thutha wa thikithiki iria iriga kugumira muini wa nyimbo cia gutwara andu matuini wigatwo ugwitwo Mary Lincoln riu mutumia wa mbere wa mutigairi John Dimathio ugwitwo Sarafina Dimathio ni ayumiritie na agaikia mbuthi yake kwi Maria na itanamba gukwira uria araugire please please ndakuhoya uhiuke haria rurenda-ini rwa YouTube rwa muini witagwo Lucy Ngujiri 254 wirorere karwimbo gaka gake kahoreru getagwo bururi na oho usubscribe share na comment how channel ini eyo yake ya Lucy Ngonjiri 254 how theni wa YouTube. Reu Sarafina adekire rwenda-ini rwake rwa Facebook era Maria ati ona agererio mariku ndagakue ngoro indi eyumiririe na eyumie ta uria mwana wa kahii eyumagia akinyuithio rwenji hau ngiaria na thimothimure. Oho Sarafina ni arerire Maria ati ni arathii haraihu na aracoka arakungwira rwimbo rweru ruria Maria ararekereirie rwitagwo Ngai menya uria ugwikana ithui. Mary Lincoln new song on fire inawaka moto usikufe moyo you are going far dear at Mary Lincoln ona ithui oho tukwira Maria eyumiririe eyumie pio tondureke ngwire guku thiti gwitu ni kwihatukira ngiribotera ceceni ya Mucenene kokuma haha thiini wa YouTube ngikuria na gitio utuike wa gusubscribe gushare na gucomment kenda wa video ino na ndukariganirwo ni guthii channel-ini ya Lucy Ngujiri 254 tafadhali wirorere karwimbo kau getagwo bururi hamwe na ingi na usubscribe ushare na ucomment channel-ini iyo na oho utrumirire thiini wa Facebook na TikTok Mucenene ko na Mucenene ko backup account ya TikTok niye jitagwo Mucenene kiwiga to.